Kiumia kimwe kihituku muingi wa itura ria Gikingi Gateiguru mwena wa Kihumbu-ini Gatanga kaunti-ini ya Murang'a nimeriga kuria nyama ya ng'ombe ikuite riu gugikwirwo ng'ombe no yakuire kumana na murimu wa muriru. Ngita andu a itura ngimera ukai mwithikithie ng'ombe iriku anake makiuga ni mekuria riu kigeria kugiana nao makiuga ino na ti ndwaru. Hena mwanake umwe wetemete guoko ni kuraimbite na agatwarwo na agathie kuria thibitari ya Kirwani ni ndirarumirire na turari nake. Thiko nini kuma nyama ino yario ni nyamu na andu ngui na nyau itura-ini riri irambiriirie kuimba na ingi gukua, undu uria uracungiriirie ruhonge rwa urigiti kaunti-ini ya Murang'a kwambika mungururio wa naihenya wa aria mariire nyama iyo. Paka na umbu walikufa na wengine wamefura koo na wanatoa pofu. Immediately tukashauriana na our boss DCC akatuguide ya kwamba watu wote waise kuletwa hapa kwa kupata matibabu. Immediately ajira uguo no ngari njethire ndahura thimu ngari cietho iria komobilize andu twakua itura igima twara haria thibitari-ini wa Mukarara na tondu makoretwo matikuma hau mathaa maranji makinya namba nene yuma ciana ni ndiciririe uria ciana icio cigwetherwo ranji ya kuria. Korwo na andu 91 aria matakinyitie miaka 12 moima 30 koguo aria mena miaka 12 guthi na iguru ni acio ni 61. Ciana hamwe na andu agima riu makigomanio thibitari-ini munini wa Mukarara kuria marigititwo na kuheo dawa. Thutha ucio mihango ya gutheca mahiu ni kwambiriria itura-ini riri niguo kugitira gutamba kwa murimu uyu. No umwe tu wina dalili cingibatara guthondekerwo thibitari no ucio ni twamutuma thibitari ya Kandara tondu ucio ekubatara dawa cia guthecwo ti muru no haria tutekwenda ainuke mucii iria ciothe mekubatara gaciikuo thiini wa county. Public health ni meguthie kuma rucio itura riu riothe meke kindu gitagwo disinfection gutheria na dawa kuria ng'ombe werari haria igirakoretwo thikitwo kana haria ngui icio ingikorwo ikuireire. Acio ni andu a public health mekuruta wira ucio na andu a veterinary maingire na ruhonge rwao tondu riu nao nio mathia na mbere na wira wa gutheca mahiu njanjo. Gukiri uguo aikari itura ria Gikingi aria mangikorwo mahutanitie na nyama ino na matiiyumiritie marorio gwikinyia thibitari o riri nayo thirikari ya kaunti ya Murang'a kugerera atungati a ugima wa mwiri o hamwe na aria a nyamu mathiite na mbere na gutabania mungururio. Ngiribotera Inooro TV kuma thibitari-ini munini wa Mukarara Kihumbu-ini Gatanga muhuro wa kaunti ya Murang'a. Njitagwo Joseph Wachira.